Nĩ aikari a Gatũndũ ya rũgongo na Gatũndũ South makĩrũrũngana taũni-inĩ ya Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ũndũ wa mũgũnda wa ng'enda ũrĩa ũkoragwo Makuyu kaunti-inĩ ya Murang'a. Kũringana na aikari aya, maugĩte magatire mũgũnda ũyũ mwaka-inĩ wa 1972 na matũrĩte mũgũnda-inĩ ũcio wa ng'enda makarerera ciana ciao kuo na gũtirĩ kũndũ kũngĩ moĩ ta kũu. Niĩ ndĩ ta memba rĩ, nguga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa memba aya angĩ othe, nguga tũcokerio mũgũnda ũcio witũ na Uhuru wa Kenyatta rĩ, tondũ nĩ ũmwe nĩ ũmwe mwana witũ wa mũgũnda ũcio twagatire tũkĩgatithio nĩ Kenyatta rĩ, tũcokerio mũgũnda ũcio nĩ Uhuru. Mũgũnda ũyũ wa Ng'enda Farmer Company Limited warĩ athuri a KANU ya Gatũndũ ũrĩa watongoretio nĩ Kenyatta wa Muigai, mũgũnda ũcio ũkĩgũrwo. Aikari aya nĩ maugĩte nĩ mageretie gwetha kĩhoto wabici-inĩ itiganĩte ĩndĩ matanya mao makaringa ihiga, makiuga marĩ na maratathi ma kuonania mũgũnda ũyũ nĩ wao, makiuga nĩ manogete nĩ mĩcemanio ĩrĩa metagwo ĩtarĩ na umithio. He kĩhoto mũgũnda ũyũ ume tondũ indo ciothe twĩ nacio, ta rĩu mũgũnda ũyũ nĩ wa guka na wĩna cia ithatũ, na nĩguo ngũragia atĩ na nĩ twakorwo twaria na andũ angĩ haha, korwo no kũhoteke angĩkorwo mũgũnda ũyũ ũngĩ nĩ ũragaĩrwo andũ angĩ rĩ, makagaĩrwo mũgũnda nĩ igoti, ona ithuĩ twĩ gĩkundi kĩa ng'enda tũcoke no twĩtane mũcemanio tũthiĩ o mũgũnda-inĩ o ũcio, angĩkorwo thirikari ndĩkũhota kũingĩrĩra, twambe tũikare kuo no ngorwo nĩ tent tũgwaka, nĩgetha andũ arĩa maraiya mĩgũnda ĩyo rĩu meyumĩrie. Na ndĩna supporting documents cia kuma kĩambĩrĩria nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu aikari aya nĩ morĩtie thirikari kũmateithĩrĩria gũcokerio mũgũnda wao. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Bũrũ.